Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ hĩndĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Kiumia kĩega gĩa kĩrathimo na Ngai nĩ atwĩkĩte wega tũgakorwo twĩ muoyo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ andugĩte naguo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa studio ndĩ na mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Jane. Nĩ tũkũmenyana nake makĩria tũigue kũrĩa ahunjagia na ningĩ agĩtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩrire nĩ egũka gũkũ nĩ njũĩ nĩ arahoire Ngai, nake Ngai aramwĩra wathiĩ gwa Gĩkũyũ TV ũkwĩra andũ akwa ũũ. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkengakenga gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite ũgeni Bishop Jane nĩgetha tũmenyane nake na thutha ũcio agĩtũhunjĩrie. Karibu sana Bishop Jane. Asante. Nĩ ndakũgeithia mũno. Ameni. Mwathani agocwo. Amen. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka gũkũ. Ameni. Na ndikuona tarĩ ũndũ wa kawaida. Amen. Nĩ tondũ ũndũ o wothe wĩkĩkaga wĩkĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Amen. Koguo ona gũkorwo kuo gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, ngakenera Ngai nĩ tondũ wa gũkũrehe. Amen. Ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Amen. Na ũkĩigue wĩ wa kĩrathimo. Amen. Nĩ tondũ nĩ njũĩ woka na kĩrathimo Amen. gĩakwa na kĩa mwĩroreri. Amen. Ndũkĩgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Amen. Ĩĩ. Rũcinĩ rwega mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithio harĩa ũrĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Wambũi Kĩmani, ngahonoka na ngenda Ngai, na nĩ ndoka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩgetha twaranĩrie ĩmwe igĩrĩ nawe, na nĩgetha tũmenye Ngai witũ endaga atĩa. Nĩguo. Nĩ ndakena nĩ kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende. Amen. Amen. Thank you mũno Bishop. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi ũtungataga kũ? Mwĩroreri Gĩkũyũ TV, ndungatagĩra Thĩka, kanitha wĩtagwo Happy New Life Revival Church, na nĩ ni bishop kũu, na nĩ ndĩ makanitha mangĩ matiganĩte ngũrani na matũra ngũrani. Tũhunjagĩria kũu Thĩka. Thĩka nĩkuo hunjagĩria. Ĩĩ. Oh, Thĩka nĩ handũ hetagwo atĩa, tondũ nĩ ngwenda andũ thutha ũyũ moke kanitha-inĩ? Ĩĩ, hunjagĩria Makongen, wĩtagwo Kisii Estate. Na ũngĩũka nĩ ũkũria, andũ aingĩ nĩ manjũĩ wa Regina, koguo ũngĩũka ũrie kanitha wa Regina harĩa ũrĩ. Ndungataga Tuesday na Friday. Icio nĩcio thikũ ciakwa cia kwaria na andũ a Ngai. Ameni. Naguo Sunday mwambagĩrĩria ibada thaa cigana? Ibada ya kĩroko nĩ yanjagia thaa 2, service ya kĩroko ĩkoragwo ĩrĩ ya Gĩthweri kana Gĩthũngũ, ĩgacoka tũkaingĩra ya thaa 4. Ĩyo nĩyo service ya andũ othe, na hau nĩho Ngai witũ atwaragĩria. Ameni. Thengiũ mũno Bishop, na tũtanakinya kiugo-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũharĩrĩirie kiugo nĩgetha tũgayane na andũ aya maratwĩrorera rĩ, no twende kũigua karũgano kanini kegiĩ kana wĩira wa ndagĩka ĩmwe wĩgiĩ Bishop Jane. Tũmenye ũtanambĩrĩria gũtungata rĩ, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wekaga kana nĩ warĩ kĩ ũtanatuĩka mũtungatĩri? Ameni. Ngai akũrathime. Amen. Maitanatuĩka mũtungatĩri, ndahonokete o 1980-inĩ. No ma na kĩhoto thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩa Ngai. Koguo na mahinda marĩa ndahonokire, nĩ nderaga Ngai nĩ ngenda gũtũra nyũmba-inĩ yaku, na nĩ ngenda gũtũra ngũtungatĩire. Koguo ndathire njikarĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, ndahonokeire kanitha wetagwo wa Full Gospel. Ngĩhonoka ndĩ mũhiki mũnini. No ma na kĩhoto ngĩtũra kwa Ngai, na thutha wa gũtũra kwa Ngai nĩ nyonete maciaro ma Ngai. Koguo ndĩ mũtungatĩri kũu na nĩ hunjagia Ngai kũu. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na nĩ njũĩ rĩu wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, ĩrĩa wĩharĩirie kũgayana nayo na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera. Amen. Koguo nĩ ngwenda gũkũhe kanya gaka ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũtũharĩrĩirie kĩ? Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ njiguĩte njũke njarie ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru, tondũ mahinda marĩa ndahonokire nĩ kũrĩ o ũndũ Ngai angarũrire na akĩndua kĩũmbe kĩerũ. Koguo ngwendaga gũtarĩria andũ ũhoro wa iheo icio cia Roho Mũtheru, tondũ andũ aingĩ nĩ managa kwĩmenya, na nĩ ma nĩ kũrĩ na andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai ona matimenyaga magwĩka atĩa kana makuoya ikinya rĩrĩkũ. No ma na kĩhoto Ngai nĩ kũrĩ na andũ arahũthĩra na nĩgetha makinyĩrie ciangĩ ndũmĩrĩri. Ngwenda kwaria ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Amen. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũgayane kĩrĩa ndĩ nakĩo, na nĩgetha mũndũ amenye kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ. Amen. Na rĩu ndĩrenda gũkũhe gũkũrekereria rĩu nĩgetha ũnjĩre harĩa tũgũthoma, na twathoma ũingĩre kĩhunjio-inĩ. Amen. Tũrenda gũthoma Akorintho wa mbere. Akorintho wa mbere. 12, mũraini wa kana. Ũhoro ũcio wa, ũhoro ũcio wa iheo cia Roho Mũtheru. Aha, Akorintho wa mbere, 12 na nĩ mũhari wa kana, ũkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Iheo iria iheanagwo ciumĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba mĩthemba. Ameni. No rĩrĩ, Roho mwene cio no ũmwe. Ameni. Mĩtungatĩre onayo nĩ nĩ mĩthemba mĩthemba. Amen. Na mwathani na mwathani mwene mwene yo no ũmwe. No ũmwe. Amen. Ũcio ũguo nĩguo njiguaga, nĩguo ndĩiguĩte ndũmĩrĩri ĩkĩndeithia, tondũ ũhoro ũcio wa iheo, andũ manakorwo marigĩtwo mũndũ nĩkĩ arauga. Ta rĩu ũngĩthika ikũrũka hau maandĩko-inĩ, nĩ maragia ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ maingĩraga kĩgongona-inĩ, nĩ mathiomaga, nĩ mathiomoraga, ona nĩ makũranaga maroho, ona angĩ nĩ mahonanagia, ona nĩ marĩ cia ũtugi. No wothe no ta mwĩrĩ waku. Tondũ mwĩrĩ waku ũrĩ iheo, nĩ ũrĩ ciĩga ciothe. Nĩ kũrĩ guoko, nĩ kũrĩ kũgũrũ, na nĩ kũrĩ gũtũ. Koguo ũhoro ũcio wa Roho Mũtheru no taguo. Niĩ no ndungate, niĩ no thiome, kana thiomore, na ndeithie kĩgongona. No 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 hoe na andũ mahone, na ndeithie andũ a Ngai. No harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, atĩ iheo icio ciothe nĩ cierwo irutaga wĩra mĩthemba na mĩthemba, no no mwene cio nĩ ũmwe. O ta ũrĩa mwĩrĩ waku nĩ ũmwe, no nĩ ũrĩ guoko, nĩ ũrĩ kanua, nĩ ũrĩ iniũrũ. Koguo nake Ngai Ithe witũ akĩheana iheo icio nĩ amenyete nowe ũciathaga. Kwanagĩa na mbara, andũ amwe makona ta atarĩ guo ũhoro-inĩ wa iheo cia Roho Mũtheru. No nake Roho Mũtheru rĩrĩa atonya thĩinĩ wa mũndũ, nĩwe nĩwe ũheaga mũndũ wĩra kũringana na ũrĩa ona kwagĩrĩire. Naguo ũhoro ũcio wa iheo cia Roho Mũtheru, andũ aingĩ matikũranaga, tondũ nĩ irĩ mbara. Makanitha-inĩ andũ aingĩ matiĩtĩkagia atĩ mũndũ ũcio nĩ arahũthĩrwo nĩ Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga acirika gwakwa, Ngai ndahũthagĩra mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũthomete, ona Ngai ndahũthagĩra mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩna riri, no Ngai nĩwe ũheanaga iheo nĩ tondũ kũringana na ũrĩa ũmwendete. Nacio itingĩingĩra thĩinĩ waku ũtambĩte kũgĩa na Roho wa Ngai. Wagĩa na Roho wa Ngai, Roho wa Ngai nĩguo ũciaraga iheo icio ingĩ. Kũrĩ andũ matũraga makanitha-inĩ, ona nĩ aiguaga tu no arutĩre Ngai wĩra, no ndangĩhota kũũruta nĩ tondũ nĩ aiguaga ũrĩa ũrĩ harĩa mbere yake, akorwo nĩ gũthioma ndangĩenda athiome. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ ũrũgame na magũrũ maku, nĩ tondũ nĩ wohetwo kĩheo kĩu nĩgetha ũrutĩre Ngai wĩra, na nĩgetha ũkona gĩa kũinũkia matu-inĩ. Kwoguo nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe, atĩ ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru nĩ Ngai ũheanaga, na itiumaga kwenda-inĩ kwa mũndũ. Ona ti kũmenya kũhunjia mũno, ona ti kũmenya kũina mũno, no nĩ Ngai ũheanaga, nĩ tondũ nĩwe ũheaga mũndũ mĩthemba na mĩthemba. Aingĩ manaheo cia kũhonania, ũkaiguaga mũndũ ũcio arĩ mũrwaru na araumire wondi, aratwarwo kwa ndungata na na aramũkĩra kũhona. Koguo nĩ kũrĩ Ngai ũrahonania o iheo-inĩ icio, nĩ kũrĩ Ngai ona ũratugana o iheo-inĩ icio, tondũ ona kĩo ũtugi no kĩheo. No andũ aingĩ andũ aingĩ nĩ maregire gwĩtĩkia iheo, magĩtongoria o enyewe. Rĩu ndĩrenda kuga ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ na gwĩtongoria, na nĩ kũrĩ gũtongorio nĩ Roho wa Ngai. Tondũ Roho wa Ngai nĩ atũteithagia. Na tondũ mahinda marĩa Jesu Kristo ainũkaga, nĩ augire ndagũtũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ agũtũtigĩra Roho Mũtheru atũtongoragie matu-inĩ. Nĩkuo matu gũkũ gũkũ tũrĩ thĩ, matu-inĩ rĩ nĩ muoyo. Koguo Roho Mũtheru no nginya atũteithĩrie gũkũ, tondũ Roho Mũtheru ndagatũteithĩria matu-inĩ, nĩ gũkũ. No na andũ aingĩ nĩ mahũrire Roho wa Ngai, na Roho wa Ngai agũtũra kuo tene na tene, nĩ tondũ nĩguo ũtũmaga mũndũ wa Ngai ahote kũrũgama ta kwa Ngai wega. Koguo nĩ kaba gũtĩa Roho wa Ngai nĩgetha atũtongoragie, na Roho wa Ngai nĩ direction ya mũndũ wothe wendete Ngai. Roho wa Ngai nĩ ũguo tuonagia wĩkĩona na wĩkĩona. Ta rĩu makanitha-inĩ maitũ, ona ingĩtua kwaria, makanitha-inĩ maitũ ithuĩ nĩ tũtongoragio nĩ Roho wa Ngai, tondũ mahinda marĩa Ngai nĩ aheanaga iheo, ona kinya ũngĩthomathoma hau, nĩ harĩ raini yarĩtie ũhoro wa ũnabii, na nĩ kũrĩ mũthiomi na mũthiomori. Ta citũ kĩgongona nĩ gũthiomagwo na nĩ gũthiomoragwo. Na to ni ngũthioma na to ni ngũthiomora. Iheo nĩ nyingĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ona no korwo itarĩ kĩgongona-inĩ, na gũthiomwo na gũthiomorwo. No gũke mũndũ wĩna mbũtũ na emenyekane, nĩ tondũ mũkũrani wa maroho nake arĩ ho. Koguo iheo icio nĩ itũteithagia nyũmba-inĩ ya Ngai. Na rĩu nao andũ nĩ magĩrĩire kũhoya nyũmba-inĩ ya Ngai maheo iheo cia Roho Mũtheru. Harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, atĩ Roho Mũtheru ti gũthomera. Roho Mũtheru ona kana niĩ nĩ gwĩkora ndekorire ndĩ hoete, ngaikara kwa Ngai wega, ona ngaiguaga tu nĩ ngũhũthĩrwo nĩ Ngai. Koguo Roho Mũtheru ndũrathiĩ gĩthomo, tondũ ũrĩa ũgakwĩra ũthiĩ gĩthomo nĩgetha ũgĩe Roho Mũtheru nĩ agakorwo agĩkũhenia. Koguo Roho Mũtheru nĩ Ngai we mwenyewe ũheanaga, na aheanaga ũrĩa kwenda we. Nĩ magaita maya mangĩ, naguo aheaga arĩa metĩkĩra gũikara ta kwenda kwa Ngai. Tondũ nĩ harĩ na gũikara kwenda ta kwenda kwa Ngai, na nĩgetha ũcoke ũgaithĩrio iheo cia Roho Mũtheru. Ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, Roho Mũtheru nĩ acetaga mũndũ free, tondũ Roho Mũtheru ti wa kũhinyanĩrĩria. Na mahinda marĩa ũkaihũra Roho Mũtheru akũihĩre thĩinĩ waku, ndũgacoka kũmaka nĩ mũhuro wa riũa, tondũ nĩ ũrĩtongoragio nĩ Roho wa Ngai. Tondũ Roho wa Ngai nĩ arĩkuonagia tiga gũthiĩra haha, thiĩra njĩra-inĩ ĩno ĩngĩ. Andũ manatungata na mwĩrĩ na kwenda, no mwĩrĩ na kwenda, mũtungatĩri ndienda gũkwĩra, mwĩrĩ na kwenda kwaguo no jehanamu. Nĩ arĩa matongoragio nĩ Roho wa Ngai nĩ mamenyaga wega nĩ kwĩna muoyo kaheanwo. Koguo Roho wa Ngai agũkania, nĩ wathĩkaga. Roho wa Ngai akwĩra ikara ũũ, nĩ wathĩkaga. Naguo iheo icio, ona korwo twaingaingĩra Bibilia-inĩ, tũngĩingĩra ingĩra ndeto-inĩ ya Ngai, tũingĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ iheo nyingĩ, tondũ nĩ kũrĩ o atũmwo kuo, na nĩ kũrĩ andũ andũ mathiaga marĩ ũgĩ na mahetwo no roho ũcio. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩthiĩ kwao ona matarĩ na matarĩ na maũndũ matarĩ mbia na matirĩ kĩndũ gĩa gũkũhe, no mahũthĩrwo nĩ Roho wa Ngai, mũciĩ ũgũthiraga ũcokanĩrĩrĩke. Koguo Roho wa Ngai ũrutaga wĩra na mĩthemba na mĩthemba, o toguo werwo atĩ na roho ũcio no ũmwe, mwene guo no Ngai. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, Gĩkũyũ TV, ndĩ Gĩkũyũ TV, nĩ mũndũ orie kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ. Nĩgetha ũrutithie wĩra, tondũ nĩgetha ũkona gĩa kũinũkia. Tondũ mũhari wa 7 ũraiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Ameni. Tondũ wa kũheo nĩ roho rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩa ũũgĩ, aha. Amen. Ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru, Ameni. werekanĩire na roho oro ũcio. Amen. Nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho oro ũcio. Amen. Ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ, no ũndũ wa roho ũcio ũmwe. Amen. Ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, Hallelujah. ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho, Ameni. ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri, ahote gũtaũra thiomi icio. Hallelujah. Ameni. Amen. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe no wĩra wa roho oro ũcio ũmwe. Hallelujah. Rĩu ngĩenda kuongerera ũndũ ũcio rĩ, ta rĩu nĩ harĩ ũndũ ona maandĩko macio no harĩ hangĩ maugĩte atĩ nakuo kũndũ gũgũthiomwo na gũtigũthiomorwo rĩ, ũragĩtũguna nakĩ? Tondũ we Ngai nĩ aheanaga kinya mũthiomori. Rĩu kũrĩ andũ ũngĩona nĩ maingĩra roho-inĩ, mahoe na roho ũcio, nĩwe we mwenye weguna, no ndũnaguna kĩgongona. Koguo nĩ nginya kũgĩkorwo mũthiomi na mũthiomori, nĩgetha tũmenywo tũrauga atĩa. Na no, na no Ngai ũheanaga iheo icio, tondũ we nĩ gwĩkora wĩkoraga. Ta rĩu ndĩ Mũgĩkũyũ, njiguaga thiomi ta Gĩkũyũ, niĩ gwakwa nĩ thiomoraga, na nĩ kũrĩ ndungata ingĩ ithiomoraga, na tũiguaga gĩthiomi wathioma we kwa makũmbĩ nĩ ũthiome haha, ingĩgũthiomorera na Gĩkũyũ, tondũ nĩ ndaigua ũrĩa wauga, tondũ iheo irĩ thĩinĩ wakwa. Rĩu andũ angĩ manarĩra Ngai, ona magatũra monaga Ngai ta atamateithagia, no sure nĩwe ũtamenyete njĩra ĩrĩa ũkũgerera nĩgetha ũma na kĩhoto, ũmenye nĩkĩ gĩkũgiaga. Roho ũyũ nĩ mwega, nĩ ũtũteithagia, tondũ kũrĩ andũ makoragwo matindĩkĩtwo nĩ mbũtũ, nĩtagwo mbũtũ, andũ a thunagogi ya Caitani nĩ aingĩ, na nĩ kũrĩ marutaga mawĩra mathũku agũtindĩka ciana cia Ngai. Roho ũyũ no ũguo ũrĩkũmenyithia kinya kĩroto-inĩ. Ũngĩthoma thoma wega, nĩ yaragia. Kũrĩ angĩ maheagwo kũrota, na kũrĩ angĩ maheagwo kĩoneki, nacio ciothe no iteithagia mwĩrĩ ũyũ wa Kristo. Koguo ngwenda kuga atĩa? Kũrĩ andũ marotaga na matimenyaga magũtaũka atĩa. Kũrĩ andũ monaga cioneki na agateanĩria. Na akorwo kũrĩ kĩndũ kĩega, nĩ mahinda marĩa wakoma mũndũ wa na thĩinĩ agĩkũhũthĩra, tondũ nĩguo roho ũcio agĩkũhũthĩra nĩgetha ũmenye ũkuga atĩa kana ũgwĩka atĩa. Bibilia ĩkauga wega, ta rĩu kĩu aheanaga kĩorathi. Ta rĩu niĩ ndĩ mũrathi, nĩ ndathagĩra andũ, na ndĩandĩkaga ta Habakuku araugire andĩke, arerirwo andĩke kĩoneki gĩake na namba nene. Niĩ nĩ ndathagĩra mũndũ, ona ngakĩmenya we nĩkĩ kĩrakũgia. Koguo na ti gwĩtua, nĩ gwĩkora ndekorire ndĩ mũrathi, na nĩ ndangathaga ndĩ mũrathi, tondũ nĩ maandĩko maranjĩra atĩ ndaheo kĩorathi nyanĩrĩre atĩ nĩ ndathaga. Koguo niĩ nĩ ndathagĩra andũ ona ngakũmenya nĩkĩ kĩrakũgia. No ma na kĩhoto, ndamenya nĩkĩ kĩrakũgia, nĩ ngũmenya ngũhoya ihoya rĩrĩkũ, tondũ no ngwĩrwo. O ũcio ũhete kĩorathi nĩ akũnjĩra mahoya marĩa ngũhoya nĩgetha ũsetwo free. Koguo na no ngũkũrana nĩ roho ũrĩkũ ũrakũgia, na no ngũhoya nĩgetha wamũkĩre kũhona. Gwakwa kĩgongona-inĩ iheo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Na makũmbĩ, reke ngwĩre, ngumbũrĩre, mahinda marĩa itamenyanĩte na Ngai, ona nĩ noguo ndathumbũkĩte. Na mahinda marĩa itoĩ kĩroto nĩ kĩndeithagia, nĩ ndarotaga na nditaũke kĩroto. No rĩrĩa ndacokire kũmenyana na atĩ Roho Mũtheru ekuo, Nĩ ndacokire onani ngĩgĩteithio nĩ ndungata ingĩ na ngĩrwo na Ngai nĩ ahũthagĩra nĩ nditamenyaga. Ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, akorwo nĩ ũrotaga kĩroto, thuthuria kĩroto kĩrakwĩra atĩa. Wakorwo nĩ wonaga kĩoneki, thuthuria kĩoneki kĩrakwĩra atĩa, tondũ ũguo nĩguo Roho Mũtheru arutaga wĩra na ithuĩ. Rĩrĩa wakoma, mũndũ wa na thĩinĩ ndakomaga, nĩrĩa akoragwo arĩ wĩra-inĩ nĩgetha arute wĩra, nĩgetha akũmenyithie kũrathiĩ atĩa na ũgũthiĩ atĩa, tondũ Biblia ĩngĩthoma we kĩrĩkanĩro ũngĩthoma wega, kiugaga atĩ nake mũrathi-rĩ nĩ ritho rĩa Ngai. Koguo hatarĩ mũrathi, kĩogona kĩna thĩna. Harĩ mũrathi, kĩogona nĩ kĩagĩa na breakthrough, tondũ mũrathi nĩwe direction ya ritho rĩa Ngai. Mwĩroreri Gĩkũyũ TV, no nyende onawe akorwo nĩ ũiguaga wĩ iheo cia Ngai, ũhoe na ũrie Ngai gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũhuro wa riũa ũtarĩ gĩake. Ameni. Na no nyende kũria kĩũria, mũtungatĩri, kana tũkorwo tũgĩteithia andũ, tondũ kũrĩ andũ mageragĩra mathĩna-inĩ mangĩ ma kwĩingĩria, magetonyereria mathĩna-inĩ matekũmenya. Andũ arĩa hihi mangĩkorwo marũaga na iheo rĩ, andũ acio no wao atĩa? Ĩĩ, rĩu rĩ, naguo nĩ kũrĩ Biblia ũngĩthoma wega kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ kĩaragia wega nĩ kũrĩ ciana cia Ngai na nĩ kũrĩ ciana igathinĩkanio kwa ngoma. Arĩa matikwaga gũkorwo kuo, tondũ no makũhũra iheo ici cia Roho Mũtheru, tondũ matingĩenda handũ Ngai araria. Rĩu koguo mahinda marĩa we wona mũndũ ũyũ nĩ mũhũri, ũtiganaga nake, tondũ ahũri opposition ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaga. No iheo irarime-inĩ irĩ kuo na igũtũra kuo. Rĩu mahinda marĩa andũ acio metagwo athunagogi ya Caitani, andũ acio ahũri, maandĩko ũngĩthoma wega maragia wega atĩ naguo nĩ kũrĩ andũ mombĩirwo mũthenya wa ũru, na andũ acio nĩo ngano na thawani irerwo cikũranĩre. Koguo thawani no nginya ĩkorwo kuo. Nĩ wĩmenyere kana we wĩ ngano, nĩgetha ũkona Ngai witũ akona gĩa ũkainũkia, ũkona gĩa ũkainũkia matu-inĩ. Koguo wakorwo wĩna kĩheo, rĩmĩra kĩheo gĩaku. Makumbia kũ ũiguaga tu atĩ nĩ gĩa kũina, ina biũ, ngoma ararĩre. Akorwo nĩ kũhunjia, hunjia biũ, Caitani ararĩre. Wakorwo nĩ kũratha, tani ndathaga, ndathe biũ, tondũ nokĩo ngainũkia matu-inĩ. Ndikainũkia gĩaku makũmbĩ, ngainũkia gĩakwa. Na nĩma no gũgakorwo na ihe nĩkĩo iguaga andũ makiuga atĩ nĩ tũkainia thũmbĩ, na thũmbĩ itigakorwo ciganaine, tondũ we wetĩkĩrire kũrutithia kĩheo gĩaku wĩra. Ta gĩkĩ kĩa ũrathi nĩ kĩnyararagwo, gĩkĩ kĩa ũrathi nĩ tũhakagwo gĩko, na gĩkĩ kĩa ũrathi ona maũndũ maingĩ nĩ wĩragwo. No tani nĩ ndĩiguaga nĩ mwĩto warĩ wa Ngai. Koguo ndimakaga ona ngĩratha, na ndimakaga ngĩhoera agũrũki, tondũ nĩ ndĩmahoyagĩra mahone. Through kũratha ikainũkia gĩaku makũmbĩ. Na nĩma no gũgakorwo na ihe nĩkĩo iguaga andũ makiuga atĩ ngainũkia gĩakwa gĩaku wĩra. Ta gĩkĩ kĩa ũrathi nĩ kĩnyararagwo, gĩkĩ kĩa ũrathi nĩ tũhakagwo gĩko, na gĩkĩ kĩa ũrathi ona maũndũ maingĩ nĩ wĩragwo. No tani nĩ ndĩiguaga wa Ngai. Koguo ndimakaga ona ngĩratha, na ndimakaga ngĩhoera iguaga nĩ mwĩto wa ũrũki, tondũ nĩ ndĩmahoyagĩra mahone through kũratha. Nĩma no gũgakorwo na ihe nĩkĩo iguaga andũ makiuga atĩ ngainũkia gĩakwa gĩaku wĩra. Ta gĩkĩ kĩo nĩ roho ũcio, roho ũcio ndanjĩraga njikie iria-inĩ. Onacio nyenyewe nĩ cinjĩraga, ũratũtũma kũu na tikuo tumĩte. Ngakĩmera mumĩte kũ, magakĩnjĩra. Akwetagwo Wambũi, ũracitũmĩte njĩtagwo Wambũi niĩ. Ngĩciĩraga coka kũrĩ Wambo, Wambũi. Na igathĩka. Wakorwo nĩ mũndũrũme ũcio agasetwo free, wakorwo nĩ mũirĩtu ũcio agasetwo free, wakorwo nĩ mũtumia ũcio agasetwo free. Koguo Roho Mũtheru ndarĩ handũ ahinyagĩrĩria mũndũ. Ameni. Na he ũndũ ũngĩ ingĩenda tũkorwo tũgĩteithia mũndũ, tondũ kwĩ andũ angĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ena kĩheo, ona nĩ aigaga akaiga, "Hey, na kaĩ niĩ Ngai nĩ njaragĩria ĩ, na kaĩ niĩ kaũndũ kahanĩka nĩ ngoragwo nyonetio ĩ," no ndendaga kũhũthĩra kĩheo kĩu, atũraga gĩkomereirie. Ameni. Mũndũ ũcio nake ũngĩmũteithia atĩa? Naguo mũndũ ũcio, mwĩrori Gĩkũyũ TV, mũndũ ũcio ti kwenda gwake. Kĩrĩa ekire nĩ ĩtagwo ndaimono ya guoya. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga wega kĩguoya ti kĩa muoyo-inĩ. Onani nĩ ũndũ ndĩ njamba, tondũ kũringwo ndĩ mũringe, na kũgũthwo ndĩ mũgũthe. Nĩ wona? No niĩ ndĩngĩthuthuria ũguo njiguaga ndĩ njamba. Koguo niĩ ndaigua nĩ ndaheirwo kĩorathi, nĩkĩo ndangathaga. Koguo wakorwo nĩ ũiguaga wĩ kĩorathi, tondũ nĩkĩo kĩũru mũno harĩ ciĩheo ici ingĩ ciothe, nĩ kĩega mũno. Solomoni arerirwo amenye kĩheo gĩake etongie nakĩo. Niĩ rĩrĩa ndamenyire gĩakwa nĩ kĩorathi, makũmbĩ ũguo ũrona njikaire, niĩ ndirĩ mũgiĩki. Ndetĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai, nĩ andathimire. Amen. Ndirĩ mũgiĩki. Ona ndingĩhoya gĩa kũrĩa. Tondũ ndetĩkĩra kĩheo gĩakwa kĩrute wĩra na niĩ njambio, Ngai nĩ andathimire. Tondũ Solomoni arerwo amenye kĩheo gĩake etongie na nakĩo. Nakĩo nĩguo kũrĩ. Ona ti gwĩtia mbia, tondũ ndirĩ mũrathi wa gwĩtia mbia niĩ. Niĩ ndungataga burĩ. Ĩhĩ, ona woka ngũrathĩre nĩ burĩ. Ona woka ngũdeliver nĩ burĩ, tondũ Ngai nĩ acokaga kũndũmanĩra. Tondũ nao arĩa metagia mbia nĩ meheire mũcara. Marĩkĩrĩhwo nũ? Matingĩrĩhwo nĩ mũndũ. Matingĩrĩhwo nĩ mũndũ. Nĩ merĩhire. Nĩ merĩhire. Makĩyandĩkire na nĩ merĩhire. No mana kĩhoto kũrĩ nao marauga mena iheo na matihetwo. Naguo harĩ maũndũ andũ mareigĩrĩra ugaga mena kĩheo matahe matahetwo. Ona maandĩko macio magacoka makauga ũndũ ũmwe, atĩ nĩ methurĩire wĩra mwega, ona no wĩra mwega methurĩi methurĩire, no hatirĩ marĩhi. Hatirĩ marĩhi. Tondũ ũrakĩrĩhwo nũ na ti Ngai wakũheire wĩra? Wĩra Koguo wĩra. akorwo ũtahetwo wĩra nĩ Ngai, etha ũngĩ ũrute, tondũ ũrĩa ũrĩruta wĩra wa Ngai atakũhete no ũrĩrarĩra. No mahinda marĩa ũrĩruta wĩra wa Ngai akũhete no ũrĩrathimwo. Niĩ wakwa ndekorire hetwo nĩ Ngai, no nani karũgano gakwa ona ingĩkorwo nĩ nginyĩte hau, iheo ici igatuĩka iheo, thabu ĩrĩa njega ĩragerio mwaki-inĩ. Ona nĩ nongereire maũndũ na maritũ na maritũ kinya ngoragia nĩkĩ ndekire Ngai, no thuru kũmenya nĩ kĩheo, thabu ĩrĩa njega ĩgeragio mwaki. Mwaki-inĩ. Ya mendo ĩmondamondwo. Ndingĩenda gũkwĩra mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, ta rĩu kũrĩ mũndũ ũrĩ werũ na nĩ iheo ikĩenda kũruta wĩ Wĩra. Nĩ nginya kĩethere harĩa gĩkũrutĩra wĩra. Ndũkamake ũrĩ werũ. Ĩĩ, kĩheo nĩgetha kĩrute wĩ wĩra. Wĩra. Ngai wa mwamũrathime Amen. na mwĩke wega. Na tũthiĩte oro ũguo, tondũ ndagĩka citũ irĩ oho rĩ, tũrĩ na ndagĩka 10 tũtigĩtie, no nyende gũkorwo ningĩ tũgĩteithia andũ angĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga atĩ niĩ nĩ ndĩ thĩna ũthumbũraga, kana nĩ ngiginyanire mũno, nĩ ndutire wĩra mũno, nĩ nderethire handũ hamwe mũno, nĩ ndĩroneka ota njikarĩte wega, no ndiumaga gĩkĩro gĩkĩ ngathiĩ gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ, na akaigua he maũndũ maramũgia, no nĩ aretigĩra gũka kwĩ ndungata ya Ngai. Mũndũ ta ũcio nake tũngĩmũteithia atĩa? Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ndungata ya Ngai, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Andũ manakorwo mekĩrĩirwo mĩhaka nĩ arĩa marĩ mbere yao, gũgatuĩkaga we ndũngĩetha Ngai kanitha-inĩ ĩngĩ, kĩgongona-inĩ kĩngĩ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, atĩ ndini na marĩtwa macio tũgũcitiga gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩu akorwo niĩ, example, niĩ ndĩ wa indi na mwana wakwa nĩ ndĩrona nĩ wende gũthiĩ kanitha ici cia kĩroho, ngekĩraga ta kũruma. Na harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra makũmbĩ, ũhoro wa Roho Mũtheru ndũngĩnumĩra niĩ. Ĩhĩ. Tondũ ona ũngĩnuma kĩrĩa Ngai atarumĩte ndũngĩruma, nĩ kũrathimwo kũrathimwo. Andũ acio matige gũtũra roundabout. Ndungata cia Ngai irĩ kuo cikuga kiugo kĩmwe, wohorwo. Tondũ harabatara kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka ndungata, wohorwo. Tondũ tũngĩcoka handũ hangĩ ona tũkĩheagwo iheo, naguo ona maguta Ngai nĩ agĩtũitagĩrĩria. Tondũ ũngĩhota kũruta wĩra ũtarĩ na maguta ma Ngai? Koguo harabatara o kiugo kĩmwe kiumĩte kanua-inĩ ka ndungata ĩna maguta, wohorwo. Andũ angĩ ona makoragwo rĩngĩ maumĩte mĩciĩ-inĩ yarĩ maraana, maumĩte mĩciĩ-inĩ, andũ arĩa ũiguaga magĩthiĩ ũtukũ kũrongoria magongona. No magongona macio mothe mangĩhotwo kũringangwo no ndungata ĩna maguta na ndungata ĩna iheo cia Ngai. Koguo we ũrĩ roundabout, tia gũtũra roundabout. Andũ nĩ mathire flyover, nĩ maumire roundabout. Gũtitũragwo roundabout ũrĩa Ngai aitanĩirie maguta. Koguo ũthiĩ kwĩ ndungata ĩrĩa ũkwĩrĩire ĩna maguta na nĩ ũkuohorwo. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri, na tũthiĩte na mbere ũguo tũgĩtirihaga rĩ, tondũ niĩ nyendaga andũ aya maratwĩrorera rĩ, kwĩ andũ aingĩ mũno me mathĩna maingĩ na nĩ makoragwo maingĩ makirĩte. Ona angĩ mokaga kũrĩ ni ndungata. Eroreirie TV oro ũguo, na tũkũmaririkania hĩndĩ ĩrĩa mangĩũka gũkuona. Nĩ kũrĩ andũ me mathĩna maingĩ mũno, ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo nĩ mũrwaru, na ndwari ĩno yake rĩ, ndĩramenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ ona nathiĩ thibitarĩ agathiĩ ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, rĩu akamua gũikara o ũguo tu na ruo rwake. Na maũndũ mangĩ mau, makoragwo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ roho aikĩirio, no ndaramenya, Ndarekũrana. Na ndarekũrana, na nĩ aretigĩra. Mũndũ ũcio tũngĩmũruta guoya atĩa? Rĩu mũndũ ũcio rĩ, ekaga ũguo mũndũ ũcio ĩ, nĩkĩo wonaga rĩrĩa twathiĩ nguruga nĩ tũhoyaga ũrĩa muohe Ngai ũmuohore. Tondũ mahinda marĩa arĩohorwo, nĩ arambĩrĩria kũmenya mũrimũ ũyũ ti waku Ngai, na nĩ ngwetha ndungata cia Ngai. Ta rĩu nĩ nyonaga ona gwakwa andũ nĩ marehagwo manyitanĩirwo nĩ kũgũrũka. Na mũndũ akinya kanitha akamba akagũtha mbu ithatũ, tondũ nĩ aingĩra mwaki-inĩ. Aingĩra mwaki mwaki-inĩ. No nake akiuma kũu ona ndarĩthiĩ arĩ muohe, arĩthiĩ arĩ mu set free. Koguo andũ acio marĩ na kũu macinani rĩ, na mena kũu matũra-inĩ rĩ, Ndunga, na ndungata irĩ kuo andũ rĩu wahota kũigua makiuga ndungata nĩ ciathirire, anabii nĩ arĩa marĩ a Musa. Ĩhĩ, Musa ndarĩ hĩndĩ agatiga gũkorwo kuo, na Elija ndarĩ hĩndĩ agatiga gũkorwo kuo. Koguo etha ndungata icio citĩirio maguta, na nĩgetha wohorwo, ũtige gũtũraga ugaga atĩ niĩ ndũraga na thĩna. Rĩu kũrĩ andũ a kĩrathimo, njata nĩ ciathikirwo nĩ arogi, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũkamũrogi. Mũkamũrogi ũnohaga kana karĩ nda ya nyina, tondũ nĩ arĩ gĩcicio nake. Ona kwa ngoma nĩ kũrĩ iheo. Nĩ arĩ gĩcicio kĩonaga karĩ nda ya nyina, akamenya nĩ karĩ kĩoneki, agakanangĩra o nda ya nyina. Koguo na mwana ũcio aciarwo aumaga kuo arĩ na mathĩna. Rĩu atagathiĩ kũrĩ ndungata ya Ngai ĩmũnderithe, aheo njata ĩrĩa yarĩ yake, tondũ caitani nĩoĩ gũthika njata cia andũ a Ngai. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ngoma arutaga. Wĩra wa kwananga njata cia andũ a Ngai nĩguo arutaga. Nawe mahinda marĩa ũrĩthiĩ kwĩ ndungata ĩna maguta ma Ngai, no ũrĩ njata ĩrĩa yathikirwo ĩgĩikio kaburi-inĩ, no ĩrĩhera kaburi. Na andũ aingĩ nĩ mathiĩte kaburi ndungata. Na mathiĩte, nĩ mathiĩte nĩkĩ? Kaburi nĩ kahingũrĩtwo nĩ ngoma. Andũ aingĩ a Ngai nĩ maikĩtio kuo. Na maikĩtio kuo andũ matabatiĩ gũkorwo kaburi. No nĩ kiugo kĩmwe ũngĩũka kwĩ ndungata ta niĩ, njuge kiugo gĩa gũtũra muoyo na ũtũre muoyo matukũ ma Ngai. Niĩ tani njĩraga Ngai ndĩrenda wanubebute. Niĩ ndingĩenda gũkua kĩa ngoma. Ona niĩ ũranyona hau nĩ kũrega gũkua. Ndanathĩrĩrio ikuo, ngarega gũkua. Wakwa mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, kũrĩ mũndũ ũrenda gũgũthinĩkĩra kaburi ithaa rĩrĩ na mathaa maya na ihinda rĩrĩ, mwĩre we ndũrakua kĩa ngoma, tondũ nĩ ũratũra muoyo nĩgetha ũhunjie Ngai. Amen. Amen. Ngakena mũno, na tiga nĩ mahinda na mathaa nĩ tũngĩathiĩ na mbere, tondũ nĩ nyendaga mũno tũgĩteithia andũ, na nĩ kanya kangĩ ndĩgwethera nĩgetha ũcoke gũkũ. Nĩ tondũ no nyende ũguo ũrarutana. Nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ andũ a Ngai moraga nĩ tondũ Nĩ wa kwaga ũmenyo, nĩguo maandĩko No marauga. thaa ici kwĩna andũ aingĩ mũno mamenya ũndũ mataroĩ. Mũndũ arũgame na magũrũ make, arutĩre Ngai wĩra. Wĩra-inĩ ndũngĩhotwo. Niĩ ndĩrĩa ndatindĩkĩtwo nĩ mbũtũ, ndorĩra kwa Ngai ndiahotirwo. Kwa Ngai nĩ kwega. Amen. Amen. Thengiũ mũno, Bishop. Nĩ ngwenda ũtũririkanie kanitha wĩha, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo e hau hakuhĩ no oke kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri Gĩkũyũ TV, kanitha wakwa ũrĩ Makongen, handũ hetagwo njĩra ya gũthiĩ Stepping Stone, ĩyo nĩ thukuru, gwĩtagwo Kisii Estate. Nĩkuo ndungatagĩra. Ona ũngĩũka ũrie wa Regina kũrĩ andũ a nduthia ciothe, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rĩtwa wa Regina. Kũu nĩkuo ndungatagĩra, na ndungataga Tuesday na Friday, na ĩkoragwo ĩrĩ deliverance nene. Na Sunday no gũkoragwo na deliverance. Gwitũ ũkakorwo iheo nĩ ihingĩtwo nĩ ngoma kana andũ arĩa mahingaga mohĩga. Mũtungatĩri, nĩ kũrĩ andũ ogĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, nao mahingaga iheo cia andũ a Ngai. Koguo akorwo gĩaku nĩ kĩhinge, ũka nĩ ngũkũhingũrĩria. Niĩ ndirĩ thĩna na iheo, tondũ nĩ nyendaga ũkainũkia gĩthũmbĩ kĩna hinya. Koguo ndungatagĩra kũu. Na rĩu Sunday nĩ tũkoragwo kũ service igĩrĩ, na andũ no mateithĩkaga, na andũ no monaga Ngai. Koguo na nĩ ndutĩte wĩra andũ kuohorwo, na tarĩu arĩa makũnjigua nĩ makũmaka, tondũ aingĩ marĩ na gũtuĩka matikahayo ciana, na no maheirwo. Koguo mana kĩhoto ti gwĩtua, nĩ kũruta wĩra. Thengiũ mũno. Amen. Na he mũndũ hihi ũngĩkũbatara, kana he mũndũ wĩ kũraihu na no ende kwaranĩria nawe, agĩe na rĩngĩ mũbangane mũthenya ũrĩa hihi angĩũka, tondũ kwĩ mũndũ hihi wĩ kũraihu. Hihi no tũteithie na namba ya thimũ? Ya thimũ ndĩ na thĩna nayo, tondũ na nĩyo ĩkĩragwo wabici yakwa. Thimũ nĩyo wabici ya mũndũ. Namba nĩ 0721 27 95 46. Nĩcokere. 0721 27 95 46. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo woka na watuĩka wa kĩrathimo. Amen. Nĩ watũteithia mũno. Amen. Na makĩria aya maratwĩrorera. Amen. Nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo makuĩte ngoro nĩ gũkorwo matiremenya. Amen. No rĩu mũndũ nĩ amenya athiĩ na ũcamba na atige gwĩtigĩra rĩngĩ, tondũ anga nĩ erirwo ndangĩhota, anga nĩ erirwo ndangĩtonga. Amen. Nĩ oke kanitha-inĩ, oho ũmuohorithie kũu guothe ohetwo. Arutĩre Ngai wĩra. Arutĩre Ngai Tondũ wĩra. he kũrutĩra Ngai wĩra, wakenia Ngai ndũnakenia mũndũ. Amen. Thengiũ. Nĩ kwenda tũrĩkĩrĩrie, na ngwenda tũrĩkĩrĩrie na njĩra ya mahoya. Amen. Hoe. Awa mũthingu, nĩ tuoka mbere yaku tũgĩcokia ngatho, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Awa, nĩ wega nĩ tondũ wa gũka studio ĩno ya Gĩkũyũ TV, onayo nĩ ingĩenda kũmĩrathima, Mwathani. Awa mũthingu, reke Ngai wakwa hunjia arĩa moka kuo, Baba, maheana kiugo gĩaku gĩkagĩa na ũtaũku, Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũyũ, Mwathani, ona nĩ tondũ wa kĩbindi gĩkĩ gĩake, Baba, nĩ kĩrutaga andũ aingĩ ũkombo-inĩ, Mwathani. Tũrathimanĩria. Tũteithie hamwe baba, mũhũri wa mbica hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai, ũtũrathime na ũrathime Gĩkũyũ TV. Ngiuga amen, igũrũ riuga amen, ũigue no tũcainĩre Ngai kwenda-inĩ gwaku Ngai, Roho na Yesu Kristo ũrĩ Mwathani witũ. Amen. Amen, amen. Niĩ ndakena Amen. mũno, Bishop. Amen, amen. Na o toguo ndakwĩra, nĩ ngũgwĩta o Amen. rĩngĩ. Na Amen. na nĩ ndĩgwĩtaga kaingĩ Amen. nĩgetha tũteithie andũ a Ngai. Amen. Ngai wa mũrathime Amen. na mwĩke wega na Gĩkũyũ TV ĩtũre. Amen. Amen. Thank you. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena, twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo watwĩrorera. Nĩ njũĩ nĩ wateithĩka. Rĩu no ume ũthiĩ kanitha-inĩ, na o toguo wakĩigua, angĩkorwo hihi nĩ ũkũrigwo nĩ gũkinya harĩa Kisii Estate, no ũhũrĩre mũtungatĩri namba ĩyo yake ya thimũ nĩgetha ũgĩthiĩ kanitha-inĩ ũtungatĩrwo. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na ndenda kumĩra rĩu. Ah, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 handũ-inĩ ha Sun Park Mall Kenya, na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Nĩtũkwendete. Bye bye, God bless you. Amen. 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 Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.